Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Winnie James, aka Wisma, and karibu sana to another vlog. Muthenya wa umuthi ni ndacoka uhoro waku uhoro wanyu ngihoka ukiri sarama na ukiri karibu muno thiini wa fashion, food, fitness and lifestyle niyo twitaga triple F. Na muthenya wa umuthi ndi mukenu muno ni tondu ni muthiite nambere na gusubscribe mugathi nambere na gushare videos yakwa. I am so grateful ona nigire muthiite nambere na kunyandikira hari uguo in the comment section. Na ni thengio ni tondu ona wainyui muragora mwena uria wa Instagram mukanjira Winnie, how are you? Ndirenda kumenya 1 2 3 na mukanandikara thiini wa inbox na nigenete ni tondu ciuria cianyu nicio irathii nambere na guciara video ishi nikio muthenya wa umuthi ndoka ndaikara haho guo thi ndoya kamera na nigetha nguhe uhoro wa we guka document iria urabatara na no ucio witagwo dependent agiuka mwena uyu wa UK. Ndenda kwaria uhoro wa dependent uyu no dependent ni no akorwo spouse either mutumia waku kana muthuri waku, no akorwo ari mwana waku, mwana waku wa ukuru wa thi wa miaka 18 ucio niwe uretwo dependent, kana no ukorwo mwana uria we niwe we guardian wake, no ukorwo ukimure na we niwe guardian wake na niwe igana kwa igana ukoragwo ukimurora ucio mwana onake no murehe thiini kana niwo providaga ucio ni ukumurehe thiini wa UK eta dependent. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo dependent rĩ angĩ apply rĩ na angĩũka rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo dependent rĩ no oke no apply hamwe nawe angĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ tũtue wa Kenya o kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ ũra apply gũka bũrũri ũyũ wa UK na nĩ ũrenda kũ apply hamwe na mũthuri waku kana mũtumia waku kana na mwana waku, no mũ apply hamwe. Kana ũngĩkorwo wĩ mwena ũyũ wa UK na mũtumia wakwa na mũthuri wakwa na ciana ciaku ciĩ mwena wa Kenya kana bũrũri ũrĩa marĩ na nĩ ũrenda moke, no ma apply meta dependent. Tũrĩ hamwe nginyagia hau ũguo. Na hihi no mũkorwo mwĩna your spouse back home mũ decide muge atĩrĩrĩ, ĩhĩ tũtigũthiĩ ithuothe, tũkũreka we ũronire wĩra ĩ kana we ũronire gũthoma ĩ we wambe wĩke atĩa, we wambe ũthiĩ, wona wathiĩ rĩ ũcoke na ithuĩ tũcoke tũke, nĩ tondũ kũrehe family mwena ũyũ and settling it is not that easy. Nĩ karũgano we karaya ndikũhe. Na no uge atĩrĩrĩ, ĩhĩ reke nyambe thiĩ niĩ thiĩ ndore I spy the land arabu njoke ndĩmũhe riboti ndĩmwĩre kana nĩ mũgwĩka atĩa, nĩ mũgũka kana tũgũikara o gũkũ ũguo tũkĩrĩ. So like for myself twareki, my husband came first agĩũka agĩ spy the land agĩũka wona acokia riboti rĩ agĩtwĩra nĩ kwega, koguo na ithuĩ tũgĩcoka tũgĩka atĩa, tũkĩmuma thutha. Koguo whichever works for you, no reke kĩrĩa your spouse oke mbere na nyu mũcoke mũke hamwe na ciana, kana ũkorwo nĩ mwana wĩ mũciĩ we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia no ũke mbere arabu ũcoke ũthiĩ ũgĩre ũcoke wĩre mwana oke kana mũke mwĩ hamwe whichever works for you. Ũcio nĩwe dependent na hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩ apply, no apply anytime either before or after or together. Naguo hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũgĩkĩ apply wĩ dependent rĩ ũgũkorwo nĩ document irĩkũ ũgũkorwo ũgĩbatara. Ririkana ndĩraria ũhoro wa gũka gũikara mwena wa UK, ndĩraria ũhoro wa gũcera. Nĩ njĩrĩga gwĩka video ya gũcera kana ya visiting visa, nĩ ngũmĩkĩra haha ũguo kana ndĩmĩkĩre thĩiniĩ wa description box nĩgetha ũthome kana ũthiĩ wĩrorere video warĩkia kuona ĩno. nĩgetha wone kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara angĩkorwo nĩ gũkorwo ũka gũcera. No thĩiniĩ wa video ĩno ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũroka gũikara mwena wa UK, aroka either aroka kũjoin spouse kana hihi mokĩte nake. So ici nĩcio document iria ũgũkorwo ũgĩbatara ũgĩthiĩ kũ apply visa ya gũka mwena wa UK ũrĩ ta dependent. Ici nĩcio document iria ũgũkorwo ũgĩbatara. Kĩndũ kĩa mbere nĩ passport. Ũgũkorwo ũgĩbatara passport
no make sure in a blank page ni tondu wa withie wikirirwo visa mahuthagira ka page kagima wikira visa na of course gukihurirwo muhuri ni ugufatara pass na kiria giothe kiugaga we ni woyo kindu ta ID kindu ta birth certificate no wega ciikire cii hamwe ti requirement no ni wega kindu giothe kiugaga we ni woyo kaba gwikua angikorwo hena ciana ni uri ciana na ni ihuritie ciana cikuve ciikire kuga birth certificate ciao ciikire ucige hau uguo angikorwo mukire na ciana so riu in this case gwariria uhoro wa mundu ugwitwo dependent mutumia kana muthuri tuhamwe so mutumia akorwa gifatara passport ne koro a blank ne koro ikire na page igikirwo muhuri na ikirwo visa na kiria giothe kiugaga niwe uyu kindu ta ID kindu ta birth certificate indo ta icio kindu giake na passport photos kedo giake ri gufatara marriage certificate kana kedo kingi kiraiga kira prove ati we muri muthuri na mutumia kedo gya gatatu ukorwo gifatara ni gufatara ukorwo ugika TB test na TB test to yire mundu ekaga mbere utanabuka appointment ya visa kiyo ni kedo gya gatatu kedo kiyo kingi gya kana ugukorwo ugifatara ni ugukorwo ugifatara go prove ati ni ukuhota gwi sustain mweno wa UK kana muthuri waku akorwo akionania ati ni ekuhota gukorwo agigu sustain mweno wa UK ugo ni kuga ni mukuheana bank statement either muheane bank statement yaku kana muheane bank statement ya muthuri waku kindu kiu kingi gukorwo gifatara ni ati no nginya wandike kuria murathi guikara that is kuria address iria araikara tondu nikuo mugukorwo mugithii guika atia nikuo mugukorwo mugithii guikara nigetha cithii haha kwa haha uguo tondu mukiri muthuri na mutumia kindu kiu kingi ugukorwo mugifatara ni ugukorwo agifatara akunengere COS yake reference number na nigetha ukorwo ukiandika na mwana wakwa ni okira nikendeki viti ino na kio kindu kiu kingi ugukorwo ugifatara employer wake akuhe employer wake ritwa ria employer wake akuhe ritwa ria ni ugufatara akuhe ritwa ria employer wake ninge ni ugufatara acoke akuhe I mean ukorwo wina mbeca cia ku apply visa hindi ria uroka ukawianda tayatu na ndure thiini wa medical industry no nginya urihe kindu gitagwo health surcharge kwoguo no nginya ukorwo wina mbeca icio cia health surcharge irihagwo o mwaka kwoguo ikororoka miaka itatu ukorwo wina mbeca icio cia miaka itatu na no nginya ucirihe hindi iria ura apply visa ukorwo ni ciana nacio cikirihirwo visa na irihirwo maundu mau mangi mothe so yep kwoguo that is it hatiri na maundu maingi we ndurabatara gwika githungu acha we no gukoroka gatip ige koira kegani ati the sweetness ya gwika wi dependent no urute wira o wothe tondu nduri rungu rwa watho wa mundu umwe no hindi ria we woka we niwe wa apply wira niwe waheo wira we limited na mathaa tondu no nginya urutire ucio woka nake ucio mukwandiki wira ake ati na ndungiuma wira o uguo no nginya urike tamu yaku na angikorwo ni ukuruta wira unge na guku uguo nja ndungiruta wira makiria ma mathaa 20 koguo yep so that is it guys hatiri uhoro munene nocio niwe dependent koguo God bless you. Thank you muno ni kuiroda video ya muthenya wa muthe. God bless you. I love you and I love you deeply. See you on the next one. Niko kuhema kiria ndeto nyingi.